Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Atũmwo, ithatũ, kamũhari ga 11 nginya ka 26. Na rĩrĩ, mũndũ ũcio oĩgiritanĩtie na Petero na Johana hau gĩthaku-inĩ kĩrĩa gĩetagwo gĩa Solomoni, andũ magĩteng'era kũrĩ o magegete. Rĩrĩa Petero onire andũ acio akĩmaarĩria akĩmeera atĩrĩ, Andũ aya a Isiraeli, Mũgegetio nĩ ũndũ ũyũ nĩkĩ? Mũratũrora ũguo taarĩ hinya witũ kana ũthingu witũ watũma mũndũ ũyũ etware nĩkĩ? Atĩrĩrĩ, Ngai wa Iburahimu, Isaaka na Jakubu, o we Ngai wa maithe maitũ-rĩ, nĩagoocithia Jesu ndungata yake, ũrĩa inyuĩ mwaneanire na mũkĩmũkaana mbere ya Pilato, rĩrĩa Pilato aatuĩte atĩ nĩekũmũrekia. Inyuĩ mwakaanire ũrĩa mũthingu na mũtheru, mũkiuga muohorerwo mũũragani. Mũkĩũraga mũheani wa muoyo, ũrĩa Ngai aacokire akĩriũkia kuuma kũrĩ akuũ. Na ithuĩ tũrĩ aira a ũhoro ũcio. Tondũ wa gwĩtĩkia rĩĩtwa rĩu rĩa Jesu, nĩrĩo rĩatũma mũndũ ũyũ mũrona na mũũĩ agĩe na hinya. Naguo wĩtĩkio ũcio uumanĩte na Jesu, nĩguo wahe mũndũ ũyũ hinya na mwĩrĩ mũkĩonaga. Atĩrĩrĩ andũ aitũ, nĩnjũĩ atĩ inyuĩ na aathani anyu mwekire ũguo nĩ ũndũ wa kũrigwo. No Ngai nĩahingirie ũrĩa oigĩte mbere ya tũnua twa anabii othe, atĩ no mũhaka Mesia anyarirũo. Nĩ ũndũ ũcio mwĩrirei, mũcokerere Ngai, nĩ getha mehia manyu meherio. Thutha wa ũguo mũcoke mũgĩe na mahinda ma gwĩkĩrũo hinya wĩtĩkio-inĩ wanyu uumĩte kwĩ Mwathani, na amũtũmĩre Jesu, o we Mesia ũrĩa aamwĩrĩire. Nake no mũhaka aikarage kũu igũrũ o kinya hĩndĩ ĩkinye, rĩrĩa maũndũ marĩa mothe Ngai aanoiga na tũnua twa anabii ake atheru makahingio. Nĩ gũkorũo Musa oigire atĩrĩ, Mwathani Ngai wanyu nĩakamũtũmĩra mũnabii o ta ũrĩa niĩ andũmire. Mũnabii ũcio agaakorwo arĩ ũmwe wa andũ aanyu, na nĩmũkamwathĩkagĩra maũndũinĩ moothe marĩa akaamwĩra. Na nĩgũgaatuĩka atĩrĩ, mũndũ o wothe ũtakaigua mũnabii ũcio nĩakaniinwo. Eherio kũrĩ andũ. Atĩrĩrĩ, anabii othe arĩa maaheanire ũhoro kuuma o Samueli na arĩa angĩ mookire thutha wake, nĩ maarathire ũhoro wa matukũ maya. Inyuĩ-rĩ, mũrĩ ariũ a anabii na mũrĩ a kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai eerĩire maithe manyu rĩrĩa eerire Iburahimu atĩrĩ, 'Nĩ ngaarathima andũ othe a thĩ hũthĩrĩte mũndũ wa rũciaro rwaku. Ngai nĩariũkirie ndungata yake, akĩmĩtũma kũrĩ inyuĩ mbere, nĩ getha ĩmũrathime, na ĩtũme inyuothe mũgarũrũke mũtigane na waganu wanyu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo, tũkũmĩona kuuma Thaburi inyanya. Icokia, Mwathani witũ. Ĩ rĩĩtwa rĩaku ti rĩnene gũkũ thĩ guothe, Mwathani witũ! Ĩ rĩĩtwa rĩaku ti rĩnene gũkũ thĩ guothe! Mwathani, o wee Mwathani witũ, ĩ rĩĩtwa rĩaku ti rĩnene gũkũ thĩ guothe! Riri waku-rĩ, ũkinyĩte o igũrũ matu-inĩ. Ndĩyũragia atĩrĩ, Kaĩ mũndũ akĩrĩ we kĩ nĩguo ũikarage ũkĩmwĩciragia? Mũndũ ũrĩa arĩ o rũkũngũ akĩrĩ kĩ tondũ ũmũrũmbũyagia? Icokia, Mwathani witũ, ĩ rĩĩtwa rĩaku ti rĩnene gũkũ thĩ guothe! Nĩ amu wee ũmũũmbĩte ũguo atĩ no hanini atigairie ahaanane tawe mwene, o na ũkamũhumba thũmbĩ ya riri na ya gĩtĩo mũtwe wake. Nĩũmũthurĩte ũkamũhe wathani igũrũ rĩa indo ciothe iria wee ũũmbĩte, ũgakĩiga indo ciothe o nyarĩrĩ-inĩ ciake. Icokia, Mwathani witũ, ĩ rĩĩtwa rĩaku ti rĩnene gũkũ thĩ guothe! Ng'ondu ciothe o na ng'ombe, nyamũ ciothe cia gĩthaka, nyoni cia rĩera-inĩ, thamaki cia iria-inĩ, o na kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩgeragĩra kũu iria-inĩ thĩinĩ. Icokia, Mwathani witũ, ĩ rĩĩtwa rĩaku ti rĩnene gũkũ thĩ guothe! Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya! Ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa Mwathani ahootanĩte, nĩtũkenei na tũcanjamũke. Aleluya, Aleluya! Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 24 35 nginya 48. Nao arutwo acio erĩ makĩheana ũrĩa gwekĩkĩte njĩra-inĩ na ũrĩa maamenyire Mwathani rĩrĩa eenyũrire mũgate. O hĩndĩ ĩyo maateretaga ũhoro ũcio, Yesu we mwene agĩũka akĩrũgama gatagatĩ-inĩ kao, akĩmeera atĩrĩ, Thayũ ũrogĩa na inyuĩ. Nao makĩmaka mũno, tondũ meeciragia atĩ nĩ ngoma moonaga. Nake akĩmeera atĩrĩ, Mwamaka nĩkĩ? Nĩ kĩĩ gĩtũmĩte mũgĩe na nganja icio mwĩ nacio? Ta rorai moko makwa na magũrũ muone atĩ nĩ niĩ. Hutiai mwĩtĩkie, nĩ ũndũ ngoma ndĩrĩ mwĩrĩ na mahĩndĩ ta ũrĩa mũrona ndĩ nacio. Na rĩrĩ, aarĩkia kuuga ũguo, akĩmonia moko make na magũrũ. No matiigana kũmwĩtĩkia nĩ ũrĩa maakenete na makagega. Nake agĩkĩmoria atĩrĩ, Mwĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa gũkũ? Nao makĩmũnengera gĩcunjĩ gĩa thamaki gĩ kĩruge, nake agĩkĩrĩa makĩonaga. Agĩcoka akĩmera atĩrĩ, Maũndũ maya nĩmo ndĩramũheaga ũhoro wamo rĩrĩa ndĩratũũranagia na inyuĩ. Maũndũ mothe mangoniĩ marĩa maandĩkĩtwo watho-inĩ wa Musa na maandĩko-inĩ ma anabii na thĩinĩ wa Thaburi no mũhaka mangĩrahingire. O hĩndĩ ĩyo akĩhingũra meciria mao nĩguo mamenye maandĩko. Agĩkĩmeera atĩrĩ, Ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ ũyũ, Mesia no mũhaka aherithio, na no mũhaka ariũke kuuma kũrĩ arĩa akuũ mũthenya wa gatatũ. Ningĩ no mũhaka ũhoro wa kwĩrira na kuoherwo mehia ũhunjĩrio andũ a ndũrĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩake, wambĩrĩirie Jerusalemu. Inyuĩ mũrĩ aira a maũndũ macio. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Maũndũ mothe nĩ maigĩtwo rungu rwa wathani wa Yesu Kristo ũrĩa ũrĩkĩtie gũtũũgĩrio nĩ Ngai Ithe. Nao arĩa metĩkagĩra gũtongorio nĩ Kristo mũriũku, nĩamaheaga thayũ, akamaninĩra guoya, na akamahe ũmenyo na kũguũkĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩhingĩte na gĩgakinyanĩra thĩinĩ wa Kristo Yesu. Ihinda rĩrĩ rĩa iriũkĩro, wĩtĩkia witũ ũroekĩrwo hinya. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.